ndakugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV ni ndoka o ringi o ta uria njukaga muthenya wa kana na program ino etagwo Bread of Life guku gwa Sky Cable TV. Geithika o ringi nie njitagwo Reverend David Kibali Wanjega uria gwitu matura-ini andu manjitaga Pastor Kirundo. Nigukena ni kugia kamweke gaka ga kwaria nawe uhoro wa Ngai. Nigugeithia andu othe aria maranjirorera ta andu akuria The People's Church Kahawa. Nigugeithia Pastor Kehara ekuria Elbagon na ngeithie my bishop ekuria Kiruguya Bishop Dr. Francis Wanderi. Ngai arokurathima na gwike wega na hujia othe ya region ya Nairobi The People's Church Nairobi region. Na muno Reverend Fundi ekuria Ruai nindiramenya ni aranu Mirera. No click hau Facebook live Sky Cable TV Kenya na kuria YouTube Sky Cable TV Kenya. Ngai aromurathima ngoretwo ngiruta na topic etagwo kwihoka Ngai hindi ya menyamaro. Kwihoka Ngai riria gwi kuritu. Niguthi na mbere na uhoro ucio nerari series irakuirio ihinda ta mweri umwe o Thursday thaa mugwanja nginya thaa inyanya. Niguthi na mbere na series yenge nayo topic ino kuma umuthi etagwo maundu maria makenagia Ngai. Maundu maria makenagia Ngai, things that please God. No tuanjiririe na guthoma maandiko matheru thiini wa program ino itagwo mugate wa muoyo. Nigwenda kwanjiriria na guthoma ibuku ria Thaburi 19 kamuhari ga 14. Thaburi 19 kamuhari ga 14 nako kararia uhoro ucio wa gukenia Ngai. Thaburi 19 kamuhari ga 14. Daudi akihoya akiaria na Ngai akimwira uu: ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa kende cicokere o ringi. Ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa irogukenia maitho-ini maku we Jehova, we rwaro rwakwa rwa ihiga na mukuri wakwa. Ni Daudi uraria uhoro wa gukenia Ngai nake aracokera ciugo cia Thaburi 19 kamuhari ga 14 nacio ciroiga uu: Daudi akihoya na akiririria na ngoro yake yothe akiuga uu: ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa irogukenia maitho-ini maku we Jehova, o we rwaro rwakwa rwa ihiga na mukuri wakwa. Iyo ni Thaburi 19 kamuhari ga 14. Mwiroreri wa Sky Cable TV nigwenda gukwira gutiri undu ukenagia Ngai ta maundu maria ngugweta mamwe mamo ma kumukenia. No njuge thiini wa relationship yothe, thiini wa andu othe megwikwendana megwikarania, andu meguturania, andu megwikara na ngwataniro njega, gutiri undu wa bata ta kwiririria gukenia mundu ucio ungi, kwiririria gukenia mundu ucio muikaranagia nake. Na thiini wa nginya kihiko, maundu maria matumaga kihiko kihitane muno na githie githuke muno ni mundu umwe kwiyenda muno akaga kwenda gukenagia ucio ungi. Koguo no tuge kindu kimwe githukagia any relationship, ngwataniro yothe guku thi, ya mundu na mundu, ya mundu na mutumia wake, ya mundu na ciana ciake. No tuge na githungu ni kindu gitagwo selfishness, kwiyenda muno, kwenda gwikenia we mwene, wika undu wothe wikenie, ndeka ndikenie, ndaruga ndikenie, ndehumba ndikenie, ndathie hana ndikenie. Na undu ucio gatuma ngwataniro yothe ithuke. No ngirora kihiko kiingi, no rore ngwataniro nyingi ciana hitana na andu manahitania na makaremanwo. Undu ucio wanekeka ni undu wa mundu kwenda gwikenia we mwene, nie mwene, jigue wega nie mwene, ndikenie nie mwene, jike o jigue wega nie mwene. No okorwo he kindu gikenagia Ngai thiini wa ngwataniro ya mundu na mundu, mundu na muratawe, mundu na mutumia wake, kana mundu na muthuri wake, kana mundu na ciana ciake, kana wira-ini mundu na mutongoria wake kana munene wake, kana mundu uria murutithanagia wira nake, ni kwenda gwikaga mundu ucio ungi wega. Kirikaniro kiuhire maundu mau ma gwikana wega, gwika mundu ucio ungi wega, kwenda gukenia mundu ucio ungi. Na koguo thiini wa Ngai
thiini wa ngwataniro itu na Ngai kindu kiria gikenagia Ngai muno we mwiroreri wa Sky Cable TV ni ngwenda urumirire uhoro uyu tondu ni uhoro wikirikaniro-ini uihuire kirikaniro-ini ni mundu gukenia Ngai gukenia Ngai wika undu wothe na undu wa gukenia Ngai na maandiko matheru ni maroiga uguo ungirora maandiko maingi thiini wa kirikaniro ni mararia uhoro wa gukenia Ngai gukenia Ngai gukenia Ngai gwika undu wothe ungikenia Ngai tareke turore hamwe na thiini wa thaburi igana ria 47 thaburi 147 thaburi 147 thaburi wega umburia gikorwo wina kirikaniro hau urathikiriria thaburi 147 nayo iraria muno uhoro ucio wa gukenia Ngai gwika maundu mangikenia Ngai kaingi Daudi ni aritie maundu mau muno niki aroiga nginya meciria maria eciragia mathugunda ma ngoro matarania reke matuike magugukenagia we Ngai niguo thaburi 19 yatwira kamuhari ga 14 Daudi akigia ngwataniro njega muno na Ngai na riu thiini wa thaburi 147 kamuhari ga 10 no araria uhoro ucio wa gukenia Ngai nake akoiga atiriri thaburi 147 kamuhari ga 10 thaburi 147 kamuhari ga 10 aroiga we ndakenagira hinya wa barathi ona kana agakenera maguru ma mundu Jehova akenagio ni andu aria mamwitigagira o aria maigaga mwihoko wao hari wendo wake uria utathiraga kethio kwa verse 11 Jehova akenagio ni andu aria mamwitigagira o aria maigaga mwihoko wao hari wendo wake uria utathiraga kuiga mwihoko he Ngai o uria ngoretwo ngiaria thiini wa series iria ngoretwo nayo kana kurutana numaniriirie uhoro wa kwihoka Ngai hindi ya minyamaro ni ngoretwo ngionania undu uria ukenagia Ngai ni mundu ucio tenyenyaga na Daudi no aroiga mundu ucio tenyenyaga ona hindi iria gwathuka ni ati ni mundu ukenagia Ngai ni mundu utumaga Ngai akene Jehova akenagio ni andu aria mamwitigagira gwitigira Ngai ni kumukenagia muno o aria maigaga mwihoko wao hariwe kuiga mwihoko hari Ngai undu ucio naguo ni umukenagia tondu mwihoko wa Ngai nduthiraga tene na tene mwihoko wa Ngai ndugathira kwihoka Ngai nikio gitina kiria kirumu niho handu haria hatenyenyaga ndire ndirekaga study no ndironire maandiko ta 40 guthie na mbere maragio uhoro wa gukenia Ngai thiini wa kirikaniro githeru thiini wa Bible ni aritie muno uhoro wa gukenia Ngai undu ungi Jeremia aririe akiratha thiini wa Jeremiah tungithoma thiini wa Jeremiah maandiko matheru thiini wa Jeremiah riria arathaga akirathira Isiraeli ni aririe uhoro ucio wa gukenia Ngai na akiuga na mundu uria ungira hari no mundu uria witigagira Ngai mundu uria mukenagia ungirora Jeremiah 9 akirathira Isiraeli hindi ria mari hakuhi gutahwo matwarwo Babylon ni mari na mithiire miritu muno na magakorwo matirakenia Ngai nake akimariria akimera atiriri thiini wa Jeremiah 9 mwari wa 23 Jeremiah akiratha uhoro hindi kwari kuru muno Isiraeli na niguo mathiite gutahwo na ni amakanagia mathie na mithiire miega akiaria thiini wa Jeremiah 9 verse 23 akiuga atiriri Jehova ekuga atiri mundu uria mugire ni atige kwigatha ni undu wa ugi wake kana mundu uria uri na hinya egathe ni undu wa hinya uria ari naguo ona kana gitonga kigathe ni undu wa utonga wakio no riri mundu uria ukwigatha ni egathe ni undu wa uhoro uyu ati we ni ataukiirwo na akamenya ati ni Jehova uria wikaga maundu ma utugi na ngatuanira cira na kihoto na ngarumia uthingu guku thi ni undu maundu macio ni mongenagio nimo mwathani arogocwo na kurathime we mwiroreri wa Sky Cable TV ati Ngai aroiga ni akenagio ni undu uyu maundu ma kihoto maundu ma uthingu maundu ma utugi maundu ma kihoto gukorwo twina kihoto twi guku thi gukorwo twina uthingu gukorwo twina utugi maundu maria mekagwo thi ma utugi maundu maria mekagwo thi ma uthingu ona maundu ma kihoto ni makirite magongona maria mangi mothe mangirutwo guku thi Jesu akira Afarisai murutaga magongona na mukaruta taithi na mukaruta mihothi yanyu wega
no mugatiga kihoto, mugatiga maundu ma uthingu, mugatiga maundu ma kuiguanira tha. Na koguo nginya hindi ya Jesu Kristo ni onanirie ati maundu ma uthingu ni makenagia Ngai, maundu ma kihoto ni makenagia Ngai, maundu ma gwikana wega, maundu ma utugi ni makenagia Ngai. Mundu gukenia Ngai ti gukorwo na hinya muingi guku thi. Mundu gukenia Ngai ti gukorwo na indo iria nyingi muno guku thi. Mundu gukenia Ngai ti gukorwo na utonga muingi muno guku thi. No utonga ni mwega, tondu ona ndi guku gwa Sky Cable TV ndirahuthira indo cia goro, ndirahuthira kamera cia goro, ndirahuthira microphone cia goro. Koguo utonga ti wihia, utonga ti kwihia Ngai. Ngai aheanaga indo nigetha ucihuthire na kumukumagia, na kumugocithagia, na kumukenagia. Nikio ndirakwira we mwiroreri wa Sky Cable TV, Ngai ti utonga amenete, no ni aroiga ndukerahe ni tondu wina indo nyingi, ndukerahe ni tondu wina ngumo nene, ndukerahe ni tondu wina ngari iria nene muno guku bururi-ini witu. Ni mui bururi witu ngari ni irehaga igweta, mabururi mangi ngari ndiri uhoro, ngari kuneneha kana kunyiha ndiri uhoro. No Kenya wona wakinya handu ni kwendaga kurio o kana ngari ihana atia, ngari yake ni muthemba uriku. Andu amwe makorania ni kana ni agukunga ona kana ni akuhamba, tondu kwi ngari imwe tukumagirira guku Kenya na ingi tugakinya tari ngathi turambata. Na riu andu ni matianagira mauthi rimwe ni maundu maya. Endwa akwa erorira Sky Cable TV ni ngwenda kumwariria ndi thiini wa Ngai ngihunjia uhoro uyu wa gukenia Ngai, maundu maria makenagia Ngai. Ti ngari iria nene muno, ti nyumba iria nene muno, na ni njega nicio turahuthira ona guku gwa Sky Cable TV ndi nyumba-ini imwe itura-ini inene ria Nairobi. Ni cia bata ndigũcithũra, no ihinda nĩ rĩkinyu andũ a Ngai. Eroreria Sky Cable TV na mũndũ wothe ũranjĩrorera harĩa hothe ũrĩ, ũmenye ũũ maandĩko maroiga Ngai ndakenagio nĩ maũndũ mau ma ũtonga ũrĩa wĩ thĩ ĩno. Nĩ mwega, no Ngai nĩ akinyire handũ akĩaria na Jeremiah chapter 9 verse 23 akĩmwĩra reke rĩu mũndũ ũrĩa ũkwĩraha ndakerahe nĩ gũkorwo na ũtonga mũnene, kana ena ngari nene, kana ena nyũmba nene, kana ena mbeca ciothe iria ciendekaga gũkũ thĩ. Ona tũkĩmenyaga mbeca nĩ njega, ona tũkĩmenyaga nĩ cia bata, nĩcio iratũma tũhunjie mĩtambo-inĩ na tũkahota gũthiĩ na ihenya harĩa tũrathiĩ na tũgaikara nyũmba njega. Mwathani akĩarĩria andũ hĩndĩ ya Jeremiah chapter 9 verse 23 tondũ andũ nĩ manjĩtie kwĩraha na indo iria marĩ nacio. Akĩmera atĩrĩ, rekei mũndũ ũrĩa ũkwĩraha ndakerahe nĩ ũndũ wa ũtonga mũnene, ndakerahe nĩ ũndũ wa nyũmba nene, ndakerahe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa naguo, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia andũ ta hinya. Ũtongoria nĩ ũrehaga hinya, power, leadership, kũigua wĩna hinya, kũigua no wĩre andũ meke ũndũ na meke. Nĩkĩo wonaga atongoria aitũ arĩa tũhetwo nĩ Ngai bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mena hinya, gũtirĩ ũndũ matangĩka rĩmwe. Rĩmwe nĩ mekaga maũndũ tũkona matarĩ mega, na mũtongoria no eke ũndũ ũgune andũ othe bũrũri-inĩ. Reke mũndũ ũrĩa wĩna hinya ndakerahe nĩ ũndũ wa hinya wake, reke mũndũ ũrĩa wĩna ũtonga ndakerahe nĩ ũndũ wa gũkorwo tu nĩ mũtongu, reke mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũũgĩ, ta kũigua wĩna PhD, ta kũigua wĩna degree cigana ũna. Ũũgĩ ũcio no ũtaaramu wa gũthuthuria maũndũ. Gũtirĩ ũndũ wĩ mwĩtĩo mwega ta ũũgĩ no ũmenyi no taũku. Tondũ ona rĩu ndĩrahunjia gũkũ gwa Sky Cable TV nĩ kũhũthĩkĩte ũũgĩ mũingĩ mũno na technology nĩgetha nyonekane mũtambo-inĩ ũyũ wa Sky Cable TV. Jehova agakĩgarũra rĩmwe agakiuga, no reke mũndũ ũrĩa ũkwĩraha, reke mũndũ ũrĩa ũkwĩraha, akĩaria na kanyua ka Jeremiah, reke mũndũ ũrĩa ũkwĩraha erahe atĩ nĩ oimeranĩtie ngoro na Ngai, na nĩ ekagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, na nĩ ekagĩrĩra maũndũ ma kĩhoto, na nĩ ekagĩrĩra maũndũ ma ũtugi, tondũ maũndũ macio nĩmo makenagia Ngai. Jehova ekuga ũũ, maũndũ macio nĩ mangenagia, maũndũ ma ũtugi, maũndũ ma ũthingu, maũndũ macio ma kũiguanagĩra tha, maũndũ ma kĩhoto, justice, maũndũ ma ũtugi, being gracious and generous,
gukorwo wi mundu mwega kuri Ngai na kuri andu. Maundu mau ni makenagia Ngai, niguo Jehova aroiga. Nigukienda guthii na mbere no horo uyu na ningwenda kuhe makinya maigana ona. Ngwirehe makinya maigana ona makenagia Ngai na ni maguuritio kirikaniro-ini wega muno muno. Maundu maria makenagia Ngai, undu umwe ukenagia Ngai muno guku thi, ningwenda gukumenyithia ni undu umwe wa bata muno muno. Undu umwe ukenagia Ngai thiini wa kirikaniro githeru, he maundu maria tugaga makenagia Ngai. Naguo undu umwe ukenagia Ngai muno ni undu witagwo witikio. Witikio, faith. Na Bible ngimerora ni yaritio horo wa witikio. Gutire kindu gikenagia Ngai ta kumwitikia. We murata wakwa na mwiroreri wa Sky Cable TV, wi kuu mutambo-ini nigwenda gukumenyithia ati undu uyu ni ukenagia Ngai, witikio. No ngirora kirikaniro thiini wa ibuku ria Ahibirania ni riaritie undu ucio, no ni kurutana nguthi ikinya gwa ikinya. Njuge undu wa mbere uria ukenagia Ngai muno na agakena muno na akaigua ni akenio niwe na akaigua no akurathime ni undu witagwo witikio. Naguo wandikitwo thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 kamuhari ga 6. Ahibirania 11 kamuhari ga 6. Ngwiraga Ahibirania 11 itagwo nyumba ya witikio. Niho haihuire witikio. Kirikaniro gikiaria kiaragia na undu wa witikio ri, na undu wa witikio ri. Kirikaniro gia Gikuyu niguo kiugaga gikiaria uhoro wa witikio. Kwaria uhoro wa mani ati kirikaniro githeru thiini wa Hebrews chapter 11 verse 1 kiaragia uhoro wa witikio nginya gikanjia na definition. Gikoiga atiriri, riu ri witikia ni kugia nama ya maundu maria twirigagirira kana maria twirigireire, na kumenya nama ati maundu maria tutonaga mariho. Maundu maria tutonaga mariho. Ngai ona atekuonekana ariho. Ngai atekuonekana uwe muranyona haha ngiaria nie ndironeka tu, no Ngai uria unyitiriire, uria uratuma hihie, uria utumite ngorwo haha, uria utumite kugia mutambo uyu wa Sky Cable TV. Ngai ucio ariho. He exists. Ngai ucio ni ariho. Kuhihia gwaku, kuhumuka, Ngai ariho. Every breath, kuhihia guothe urahihia na nja na thiini uguo na thiini na nja, Ngai ariho. Every second, Ngai ariho. Na koguo Ahibirania magitaririo ni mwandiki tondu no kuhoteke matioe Ngai wega. Agikinya chapter 11 yakimadefinira what is faith. Witikio niki? Riu ri witikia ni kugia nama ya maundu maria twirigagirira na kumenya nama ati maundu maria tutonaga mariho. Maundu maria tutonaga, mwiroreri wa Sky Cable TV, mariho. Araika aria utonaga na maitho mariho. Ona tariu handira hunjia ndio mundu wa kawaida, no ni Ngai utumite ngorwo ndi muoyo itari murwaru ngiruta thauti yo ndiraruta ni kwenda kugoca Ngai. Araika aria marangagira theru Ngai aria makagaya uhonokio thiini wa Hebrews chapter 1, tondu araika ni ndungata iria cirangagira aria makagaya uhonokio na ndi umwe wao uria uturaga na undu wa witikio, because the justice shall live by faith. Aria magatura thiini wa Ngai magatura ndi undu wa gwitikia Ngai. Andu aria magatura matuike ahotani, magatura ti hinya wao, ti utonga wao na ti uge wao, magatura na undu wa witikio ni undu wa kwihoka Ngai. Witikio ni kugia na uma wa maundu macio twirigagirira. Hebrews chapter 11 iyo gugwetete verse 6 yakinya kamuhari ga 6. Ahibirania ikaria undu wa mwanya ikoiga atiriri, na ni murutani wari munene muno uyu wandikire mandiko maya thiini wa kirikaniro kieru. Akinya verse 6 akiuga uu, thutha wa kuga witikio niki, agitariria andu aria mari matuko macio na no uhoro uyu uria muoyo niguo ratuteithia muno muthenya wa umuthi. Akimera na riri, gutari na witikio gutingihoteka gukenia Ngai. Ni ngucokera kamuhari kau ga 6 ka Ahibirania 11. Na riri mwiroreri wa Sky Cable TV, gutari na witikio gutingihoteka gukenia Ngai. Na githungu gikoiga, without faith it is impossible to please God. Tondu mundu uria wothe ukaga hariwe no nginya etikie ati kuri Ngai.
na ati niwe uheaga aria othe mamucaragia na kio iheo ciao kana ngerenwa. Niwe uheanaga magai. Hatari witikio hatiri gukenia Ngai. Maundu maria makenagia Ngai mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni witikio. Undu wa mbere ni gwitikia Ngai. Gwitikia Ngai na ngoro yothe. Gutiri undu ungikurakaria we mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ta kumenya ciana ciaku itigwitikitie, ta kumenya mutumia ndagwitikitie, ta kumenya kana ona ungikerira kindu. Twana ni tugi muno ni tumenyaga ugitwirira kindu na nduguturehera. Kwaza ungikerira ria mbere na ria keri urege gukarehera, ona ni urigwaga kiuga tondu kana ngoro yako ni hinguku igwega kiuga ni maheni ndigitikia ona unginjira atia. Na koguo riria Ngai ona ni tumwitikitie ni akenaga muno. Ngai ni akenaga muno ni kuigua ati oiga niwe murithi wa Isiraeli, niwe utonaga toro wagiturora utuku na muthenya ukamenya mama uguo niguo kuri na Ngai ni wa gwitikio. Daudi ndimwe akiuga thiini wa Thaburi 46 Ngai niwe uteithio wakwa wa hakuhi wa hindi ciothe. Waigua kiugo uguo niguo kuri. Waigua Thaburi ikiuga Jehova niwe murithi wakwa ndiri kindu ingiaga ugetikia tondu uguo niguo kuri. Mwiroreri wa Sky Cable TV gutiri kiheo gikenagia Ngai unginengera Ngai ta kumwitikia. Kumwitikia ni ngoretwo ngiaria muno horo wa kumwihoka ona okorwo ni iri ngwataniro no umuthi ni ngutindirira muno uhoro wa kumwitikia. Ni uru tungiaga witikio thiini wa thirikari, tungiaga witikio thiini wa micini itu gwitikia ati uguo ndakwira niguo, uguo ndakwirira ni nguhingia. Jehova akiaria thiini wa kuguuririo hindi iria Jesu Kristo aguuragiria Johana ibuku-ini ria kuguuririo, akiaria na Johana na akimwira andika tondu maundu maya ndirakuguuriria gutiri hindi matari hinga. Johana akiandika na witikio na nikio maundu maya maratukinyira. Umuthi kirikaniro githeru gitukinyiire ni undu wa andu mehokekire makiandika na magitikia Ngai, magitikia ati Ngai uguo oigite ni akahingia. Na ni magutiri undu wandikitwo kirikaniro-ini mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV Kenya, gutiri undu wandikitwo kirikaniro-ini githeru utakahinga, ona gutiri undu utahingite maria mandikitwo. Nginya andu kumenana toria Timothy oigite ati matuko ma mwisho andu ni magatuika endibia, ni magatuika endi, ni magathura nginya aciari ao, na ni magatuika endi gukira uria mendete gukenia Ngai. Mwathani arotuteithia. Riandiko riu rikorwo thiini wa Timothy na hiyo ngithiaga na mbere no ngurigweta ti andu magatuika endi bia, andu mendete gwikenia gukira gukenia Ngai. Hihi we uranjirorera ni uiguaga wega ugikenia Ngai? Undu umwe ndakuruta muthenya wa muthenya ndukanariganirwo ni ati Ngai ni akenagio ni mundu mwitikitie. Ngai ni akenagio ni mundu uigite mwihoko hariwe, na niguo nyambirire guthoma ibuku-ini ria Thaburi ati kuiga mwihoko tuhe Ngai. Undu ucio ni ukenagia Ngai, kuiga mwihoko tuhe Ngai. Ngai kuona ati ni umwitikitie na ndumuthanganagia ni akenaga. Hatari na witikio hatiri gukenia Ngai. Hatari gwitikia ati Ngai ari kuo na ni aheanaga iheo na ngerenwa kuri andu aria mamwitikitie, gutiri gukenia Ngai. Witikia Ngai, witikie Ngai ati ni arakuona, witikie Ngai ati eho. Andu aria mamumathaga githungu kiroiga they must believe that he exists. No muhaka witikie ati ari ho, uthamaki wake uri ho. Mundu wothe ni akarugama mbere ya Ngai aheane gitumi kia maundu mothe aneka, mari mega kana mari moru. No njira iria njega ya kurumirira itagwo njira ya witikio. Njira ya witikio uguo ni kuga nduraga tondu ni njitikitie Ngai ni akandeithia, ni njitikitie Ngai no ekundeithia na riu ndi haha, ni njitikitie gugikia rucio Ngai ni akandeithia, ni njitikitie ati Ngai ari ho na niwe unyitirire muoyo wakwa, niwe unyitirire mihumo yakwa. Bible yugaga ngituhumukira gutiri ungitura muoyo. Ndoka njariririe uhoro ucio wa witikio. Ngwire point iyo ya mbere ni ya bata na no ndimihunjie
mieri ngere njuge gutiri undu ukenagia Ngai ta kumwitikia. Undu uyu ni ukenagia Ngai kumwitikia uteguthangania. Hatari gwitikia undu ungihota gukenia Ngai. Kianjiriria gwitikia na njira nene, na njira imwe ya witikio ukaga na kuigua. Niguo ibuku ria Roma riugite chapter 10 hau uguo haria haragio horo wa ati ni gwitikia twitikagia na ngoro, kanua gakoimbura tugakihonoka. Ni wega gwitikia Ngai. Witikio uyu wiritwo hau atiriri, naguo witikio ukaga na kuigua, nakuo kuigua kuria kwega kumanaga na kuigua kiugo kia Ngai. Giki ndirakuhunjiria miaraho ya umuthi guku gwa Sky Cable TV. Ajia gwitikia Ngai. Nduyu uria gugakia rucio no ajia gwitikiria Ngai ati ni gukagirira. Ajia gwitikia Ngai ati muturire waku no uriagirira. Ajia gwitikia Ngai ati umuthi no ukorwo ni uragiginyana, no Ngai ni oi haria uriumirira. Ngai ni oi haria uriumirira. Ajia gwitikia Ngai. Undu ucio ungi ukenagia Ngai muno, number 2 ni undu witagwo kuthathaia Ngai, praising God. Na ringi ni tugaga worship. No worship ni kiugo kinene muno. No tuge kugoca Ngai, kumuthathaia, kumukenagira, kumuinira nyimbo cia kumugoca. No ngirora thiini wa ibuku riu ndathoma ria Hibirania, ibuku riu ria Hibirania ni riaragia uhoro thiini wa Hebrews 13 ni aragia uhoro wa gukenia Ngai na njira ya kumugoca, kumuinira. Bible yugaga gutiri kindu ungihe Ngai, ona tariu tungitwo ni muthamaki gutiri kindu tungihota kumuhe, no tumuthathairie, no tumuinire. Athamaki matikenagio ni mbia tondu mena cio. Athamaki ndungimahothera ciringi 5, ndungimahothera 100, ndungimahothera 1000 makene. Ndacokera njuge ungithengerera he muthamaki ndukubatara umuhothere mbia muno, onokorwo kuhothera Ngai rimwe ni tuonaga kuri kuritu tondu ni akenagio ni guthathaio na indo citu. No muthamaki nduri kindu ngimuhe atuike ni akenete muno. Kindu kimwe kimukenagia ni kumuthathaia, ni kumuinira, ni guthio mwira muthamaki witu ni wikite wega. Muthamaki witu ni utwikiire u no muthamaki witu we no we. Ona taru hindi ya ithurano cia kwiriria ni mukuona uria andu mekuina makiugaga tosha tosha, niguo andu othe meguthengerera makikenerera magavana makimainira makirongoreria ati nio megucagurwo. Nao magavana mau gutiri undu makenagia, na ma MCA na ma MP na aria megukorwo makirwira giti kia president guku gwitu, gutiri undu makenagia ta kuinirwo, ta kuganwo, gwikirirwo, ona hatari kindu kumahe. Na tondu andu ni mamenyire uguo nigetha moime kindu, ni kuinirwo mainagirwo, magakenererwo, makerwo tosha. Na hindi yo marerwo tosha no korwo hario mundu ungi urera tosha. Uguo niguo bururi witu hana, na Ngai arotuteithia tuthie tukigaruragira. Ngwendaga kugarura undu ucio itangerekano, gwire Ngai ni akenagio muno ni kugocwo. Ngai nduri kindu ngimuhe akene muno, ni akenagio ni indo, no indo icio ti kuria ria. Kaigi ithuĩ ndungata ungihotha muhothi ni ithuĩ tukuria, na Ngai akene tondu ni turugamiriire uthamaki wa iguru. Tariu ndiraria ndi guku gwa Sky Cable TV, uhoro ria ndugamiriire ni uthamaki wa iguru. Ndi baruthi, ndi murugamiriri ta ndungata ya Ngai wa uhoro wa uthamaki wa iguru. Na nikio ndirakwira Hibirania mwandiki akiaria uhoro wari wa magegania thiini wa Hibirania 13 kamuhari ka 15, akiuga ni undu ucio ri ni tuthie na mbere kurutira Ngai igongona ria kumugoca. Ni undu ucio ri ni maundu maingi muno maritio thiini wa Hebrews chapter 13 nginya magwikana wega magutuga ageni maritio hau thiini wa Hebrews chapter 13 akinya verse 15 akiandika akiuga ni undu ucio ri ni tuthie na mbere kurutira Ngai igongona ria kumugoca ni undu wa Jesu tutegutigithiria, na nirio itunda ria tunua turia tumburaga ritwa riake. Nirio itunda ria tunua, itunda ria kanua. Rekei tuhe Ngai itunda ria kanua tondu nirio rimukenagia. Rekei tuhe Ngai itunda ria rwimbo, itunda ria kumuinira, itunda ria kumugana,
itunda rĩa kũruta ũira wake, itunda rĩa kũhunjia ta gũkũ ndĩrahunjia, itunda rĩa kuga Ngai nĩ mwega na nĩ akenagio nĩ kĩgoco, Ngai nĩ akenagio nĩ kũinĩrwo, Ngai nĩ akenaga nĩ kũganwo. Akorwo he ũndũ ũngĩtũma Ngai akuhĩrĩrie kana rĩera rĩrĩa ũngĩthondeka Ngai akuhĩrĩrie nĩ kũmũgoca. Handũ ũramũgoca nĩ hakoragwo na ũndũ wa mwanya, handũ ũramũinĩra nĩ hakoragwo na ũndũ wa mwanya, handũ ũragana Ngai ta haha ndĩramũganĩra nĩ hakoragwo na ũndũ wa mwanya. Araika Ngai nĩ njĩtĩkĩtie nĩ maikũrũkaga nĩgetha maigue mũndũ ũcio ũragana Ngai, maigue mũndũ ũcio ũragana mũthamaki wa thamaki, ũcio ũramũgathĩrĩria. Ngai ũyũ nĩ akenagio nĩ kũgocwo. Akorwo he kĩndũ ũngĩkorwo uimĩte Ngai no gathuna guoko nĩ kĩgoco. Andũ aingĩ makorwo magĩciria mũhothi nĩguo mũico. Mũhothi nĩ mwega, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩega, nĩ kĩandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ. Maũndũ mau ma kũruta indo citũ nĩ mandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ. Gũtĩĩa Ngai na gũkorwo tũrĩ atugi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ maũndũ marĩtio wega kĩrĩkanĩro-inĩ. No rĩrĩ, igongona rĩa kũmũgoca, igongona rĩa kũmũgoca, igongona rĩa kũmũtĩaga ũkĩmũgocaga, tondũ kũmũgoca kuonanagia nĩ ũmwĩkĩrĩire, nĩ ũmũtĩĩte, nĩ ũrĩ bata nake. Ũndũ ũcio nĩ ũkĩrĩte maguta ma ndũrũme, nĩguo Saũlũ erirwo rĩrĩa erĩtwo akorage Amaleki, agĩthiĩ akĩhĩtia, akĩanjĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ ma gũtaha na akĩhonokia mũthamaki wetagwo Agagi thĩinĩ wa Samueli 13, Samueli wa mbere 13, 14, 15. No wone rũgano rũu rwa ũrĩa Saũlũ ahĩtĩirie Ngai nake akĩregwo agĩtiga gũtuĩka mũthamaki. Kaũndũ karĩa kagwetetwo hau kerĩtwo angagwathĩka, gũtikĩrĩte magongona manene, angagwathĩka na kũigua Ngai, gũtikĩrĩte maguta ma ndũrũme. Anga ũhoro ũyũ ndĩraria wa gũkenia Ngai na kũmũgocaga kuma ngoro cihũirwo nĩ ũthingu na cihũirwo nĩ ũtugi wa Ngai na kĩhoto, anga gũtikĩrĩte magongona ma goro tũngĩruta, anga gwĩka maũndũ maya eroreria Sky Cable TV hithi gũtigĩkĩrĩte maguta ma ndũrũme. Ũguo nĩguo Samueli erire Saũlũ atĩ Ngai ndakenagio tu nĩ magongona mau ũrona nĩ mega no ti mo mũico wa gũkenia Ngai. Ngai nĩ akenagio nĩ kũmũgoca, Ngai nĩ akenagio nĩ wathĩki. Maũndũ ma ngoro marĩa tuonaga taronekana gũkũ nja nĩ makenagia Ngai mũno. The attitude of our hearts, ũrĩa ngoro citũ cionaga maũndũ, ũrĩa ngoro citũ ithengagĩrĩra Ngai nĩ ũndũ ũkenagia Ngai mũno. Na njĩra ĩmwe ya gũthengerera Ngai, point number 2 ĩyo ndaria, nĩ kũmũgoca. Gocaga Ngai ũgĩkoma, gocaga Ngai ũgĩũkĩra kĩroko, gocaga Ngai na kanua ũndũ ũkũiguĩka. To kũmũgoca tu na ngoro thĩinĩ, rĩmwe nĩ kũrutũrũra, ũkoiga ũrĩa wendete Ngai na ũkoiga ũrĩa gwĩkĩire. Inaga nyĩmbo cia kĩroho ona rĩrĩa wĩ toro. Maũndũ mau nĩ makenagia Ngai, maũndũ mau nĩ makenagia Ngai. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũkenagia Ngai mũno nĩ gũikara ũtheri-inĩ, gũikara ũtarĩ na ũndũ ũngĩcukĩrwo. Gĩthũngũ-inĩ tugaga living in the light. Ndũkariganĩrwo atĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ gũkenagia Ngai, hatarĩ wĩtĩkio hatirĩ gũkenia Ngai. Ndũkariganĩrwo atĩ gũthathaiya na kũgoca Ngai nĩ ũhoro ũkenagia Ngai mũno. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, ũndũ ũyũ wa gatatũ ndĩraria naguo wĩtagwo gũikara ũtheri-inĩ, gũikara ũtarĩ na ũhinga. Live in the light, gũikara ta mũndũ wĩiguĩte, gũikara ta mũndũ ũtehithĩte, mũndũ ũtangĩtigĩra. Ngai arotũteithia. Ti ũndũ mũhũthũ rĩngĩ gũikara ona ũtakĩrĩ gathirĩ, no gũikara ũtarĩ ũcuke nĩ ũndũ wa goro. Nĩ ũĩ mũndũ ena gathirĩ nĩ ecukaga, ona nĩ ũiguaga to ngĩgera njĩra ĩngĩ, ũkaigua to tangĩgera harĩa ũmenyerete kũgera. Mũndũ ũrĩa mwĩna thirĩ nake ndakae gũkuona na rĩngĩ akĩkũrandũre. Ikara ũtheri-inĩ. Gũikara ũtheri-inĩ kugĩte atĩrĩrĩ, nĩ gũikara ũtarĩ ũndũ ũrecuka, thamiri yaku ndũrecuka. Gũtirĩ mũndũ ũhotete akarĩkia, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo igana kwa igana, no Ngai thĩinĩ wa Kristo nĩ atuĩrĩte twĩrutanĩrie na kĩo gũikara tũrĩ andũ me ũtheri-inĩ, andũ mataretigĩra, andũ matangĩcukĩrwo ũndũ, andũ matangĩhĩtũka handũ magĩtigagĩra, mũndũ ũtangĩtigĩra kũgera hana tondũ nĩ ekire ũru. Kaba gwĩka wega ũndũ ũtagagũconora, ũgeka wega na ũgathiĩ na mbere na maũndũ maku ta ũrĩa kwainirwo rwĩmbo tenda mema nenda zako, ũtegweterera nginya mũndũ ũcio akwĩre asanti. Ĩka wega, ĩka wega kũrĩ andũ anyu, ĩka wega kanitha-inĩ wanyu, ĩka wega kũu ũrutaga wĩra, ũtegweterera gũcokerio ngatho. Bible yugaga
ugikaga wega tari Ngai urekira kou wandikitwo wira ugikaga wega tari Ngai uratungata. Na kwoguo ibuku ritheru ria Ngai thiini wa Efeso 5:8 Paulo akiandikira kanitha wari handu hetagwo Efeso matuko mau mate ni akimera nigukorwo hindi imwe mwari nduma no riu muri utheri. Arageria kanitha andu aria marikitie gwitikia Ngai na makamumenya na makagaruruka, akimariria kimera nigukorwo hindi imwe mwari nduma kana mwaikaraga muturire wa nduma no riu muri utheri thiini wa Mwathani. Riu muri utheri thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Turai ta ciana cia utheri, turai ta ciana cia utheri. Ni wega guikara ukirimagira ugikuraga uhoro-ini wa guikara utheri-ini. Turai ta ciana cia utheri. Uguo ni kuga tiga kureka ndume kume thutha, tiga kureka undu ungi guconora kume thutha. Ithuothe twaneka maundu magatuconora na gutiri undu wi giconoko ta riria wikite undu wihithite ukoimira utheri-ini thutha-ini. Gutiri undu uconoraga mundu ta ucio. Na hii mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV Kenya waneka kaundu hitho-ini no githoma na njira yari nditu kana ukiandika kaundu hitho-ini ona thimu ici twina cio gagicokaga kiumira utheri-ini. Gutiri undu uconoraga mundu ta ucio. Ni wega kwiruta guikara ta mundu wa utheri, tiga gwika kaundu urona ta kahana nduma, tondu muthenya umwe kahota gukanirirwo handu iguru. Muthenya umwe hahota gugakorwo hena CCTV, hahota gugakorwo he mundu ukurorete na we ndurona. Na thi ino riu itwikite ta gicagi kimwe niguo kwarathitwo 1970s. Mundu wetagwo Billy Graham ni ndathoma mabuku make na mabuku mamwe make moigaga the world will become a global village, the world will become a village. Ihinda riri ria thi gukorwo hana gacagi kanini ni undu wa technology, social media na maundu mothe maria turahuthira. Ti wega gwiciria ni wihithite muno. Thimu ino twinayo no wike kaundu irumirirwo nginya haria uri na undu ucio twike wa guguconorithia. Ngai ni akenaga muno ona utekuringiririo we na kwiyendera ucagure. Ona ni no ndirerutaniria nakio ati ndikaraga utheri-ini, ndituraga ta mwana wa utheri. He mundu umwe thiini wa Bible witagwo Job, thiini wa Job chapter 1 verse 1 hau igwe ihinguraga chapter 1 ibuku ria Job ihinguraga rugano rwa Job ikoiga ati kwi mundu wetagwo Ayubu waturaga bururi wetagwo Uzu, na kiari muthingu agetigira Ngai akaga ucuke na niethemaga uru. Ungithoma ibuku ria Job chapter 1 niri ibuku riria ithaka muno ndanathoma rihingukaga uguo. Chapter 1 ya ibuku ria Job rihingukaga undu ungenagia ati na ni kwari mundu umwe bururi-ini wa Uzu matuko mau ma tene kirikaniro gikiandikwo, nake etagwo Ayubu. Ake mundu uyu ni etigirite Ngai na ndari no cuke na ni athemaga uru na ni ari no undu ucio wa kwaga ucuke. Undu ucio wa kwaga ucuke niguo urariririo haha guikara utheri-ini. Ti wega gutura ucukagwo, ti wega kugaga tondu andu ndikumakio ni uria andu mekuga. Ni wega guikara ta mundu wa utheri, ni wega gukorwo ukiiguithania nginya na andu aria muriganitie. Ni wega gukorwo mitambo ino turahuthira Ngai atuteithie ithuothe, gutire mundu utari ahitia naguo kana kuhenania ukoiga ndura hari uri ukahana ta uroiga ni gukinya urakinya na wi kilomita 2 kana kilomita 5 nduri hakuhi gukinya. Na riria mundu ucio agweterera ndagika ciganona guku gwitu bururi uyu witu eroria Sky Cable TV rimwe ni turanagia kayuroka na rifathi kayuroka ugicokaga thutha ni uria mundu ucio agwetereire ne agathethuka. No uramwira ni ngari ndiroima ndio hareke njuke. Ni wega kwira mundu wega haria uri na kwaria ma na guikara ta ciana cia utheri. Undu ungi ngwaria ni ngirikiriria ni uhoro wa magegania thiini wa ibuku ria Ngai naguo witagwo atiriri uhoro wa kuhonokia mahinda, kuhonokagia mahinda, making the best out of every opportunity. Undu ucio ni ukenagia Ngai. Na koguo ngirikiriria ni ngwaria point iyo tu njuge thiini wa Efeso na niho tu nguthoma Efeso yo guthomaga 5 kamuhari ka 18 koigite undu mwega muno. Kamuhari ga 18 gakoiga ningiri
mutikario ni ndibei kaundu kau karagia uhoro muno wa kuihurwo na roho. No reke tuthome verse 15 niko gakuite uhoro ucio wa kuhonokia mahinda. Ni undu ucio ri mwimenyererei wega. Ndirathoma Efeso 5 muhari wa 15 nginya wa 17. Ni undu ucio ri mwimenyagirirei wega uria murituraga, mutigaturage ta andu matari ogi, no turai ta andu ogi, mukihuthagira mweke o wothe muri naguo, tondu matuku maya ni moru. Mukihuthiraga mweke wega, mukihuthira mweke o wothe wega, mukihuthira mweke o wothe muri naguo, tondu matuku maya ni moru. Huthira kamweke gothe wega, tondu no korwo kamweke ta gaka ga kuhunjia guku Sky Cable TV Kenya, no korwo ndigukona ringi na ihenya, no korwo no Ngai uhingurire kamwanya ga kuhunjia thiini wa channel eno yukite ya magegania ya Sky Cable TV Kenya. Rekei tutharage mahinda niguo kirikaniro kiroiga, mugitharaga mahinda tondu matuku maya ni mauru. Efeso 5 muhari ucio wa 15 na wathie muci uthome verse 15, 16 and 17 wone ni roiga ni guthara mahinda ni matuku mauru. Turai ta andu ogi guku mugitharaga mahinda. Maundu macio ndiraria ni njui no makenagia Ngai. Reke njuge wi mundu mwithe, huthira kahinda wega. Wewe muraruta wira handu, huthira kahinda wega. Wewe uhetwo ni Ngai kuhota guthie kanitha na kumenya Ngai, huthira kahinda wega. Muciari, murutwo, mwiroreri wakwa haria hothe uri, wira wothe uri uruta, huthira kahinda wega. Ti wega gute mahinda. Mahinda ni magoro. No ndungiongerera mahinda mari ohetwo. Uhetwo mathaa 24 wike maundu mothe. Gutiri ungihota kurugamia riua umuthi ta Joshua uria rirugamirie rigicoka thutha. Ni kuhuthira kahinda wega. Mwaka ti wega guthira uguo, mweri ti wega guthira uguo. Make the best out of every opportunity that God has given us. Huthira kahinda gothe wega, tondu time is variable. It's a variable treasure. It's a variable possession. Time ni kindu kimwe kia goro muno guku thi, ndungiongerera mahinda. Mahinda maku mathira ni mathira, wakura ni wakura. Ngai akurathime mwiroreri wa Sky Cable TV. Ngai akurathime na gwike wega na guturie thaini ciake. Ni njitagwo Reverend David Kibali Wanjega kuma kuria the People's Church Ministry Kahawa West, na ni dake na ni kuno Mirera. Ngai akurathime ugithie na gutwirorera guku wa Sky Cable TV. God bless you. Thank you. Yeah. Na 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 na. Narejea mikononi mitupu, nimekuja kwako. Narejea kama mwana mpotevu, Bwana nipokee. Nimepoteza njia zangu, nimekosa na kuzifuata njia zangu. Umesema kwa neno lako, niiteni nitaitika, nitakuonyesha makuu usoyajua na kuzifichua siri za kilindini. Maana nakupenda, maana nakuthamini, na ndiyo maana narejea, na ndiyo maana naja kwako. Narudi kwako, narudi kwako Baba, narudi kwako, narejea, narudi kwako Baba, nimepotea njia zangu, narudi kwako Baba, narudi kwako, narudi kwako Baba. Sipojenga ukuta
wajenzi hao bure, sipolinda mji, walinzi hao moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, kama ayala na maji ya kama mti uliopandwa kando ya mto, na kutegemea, maana nakupenda, nakupenda we, maana nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, na ndiyo maana narejea, na ndiyo maana naja kwako.